Urimi wa nguku wahota guthiuku nderete guku bururi-ini kurumirira thogora munene uria urahuthika gukinyaniria matumbi maya thoko-ini undu umwe na murimi kurihio magoti ma iguru na kuhotomia biacara ino. Arimi ya nguku kuma kaunti-ini ya Kiambu nimahingite biacara ya wendia wa matumbi kaimana kurumirira kugua gwa thogora uria maragurirwo naguo thoko-ini, kuona no kurika mararika mihuko-ini yao hatari na umithio na gutara hathara nene iria marathie hatari kindu maretigeria gia kwiguna muturire-ini. Kurikana thina wa kugua gwa thogora uyu ucungiriirio ni matumbi maria mararehwo guku bururi-ini kuma mabururi turigainie na kuhotomia biacara ino. Hoya thirikari ona korwo ni kuhota kurehe matumbi cio makuma na njari, rekei tukorwo twi average na nigetha na ithu tukorwo twi biacara ni mekirwo tax ni getha riri ako murimi ucio ithu turathi itumbi ritu cost of production ni rakinya 270 ni moke maitire andu na 270. Kwa muhiano irio cia nguku ni ciongereirwo thogora kuma ciringi 2,500 riu makienderio ciringi 3,000 na kwendekithio maguithie bei ya ture ya matumbi kuma ciringi 300 nginyanagia ciringi 250. Undu uyu ukimagutha igutha inene, amwe yao makiyeheria thogoro-ini ino hamwe na urimi uyu kaimana. Ndi murimi wa nguku kuma makiria ma 10 years ago, na ihinda ri ni turagerera ihinda iritu muno tondu matumbi ni ta macokete thi. Ni mukuingira guku muone matumbi makwa matiguritwo me store na ni ndina irio hetwo ni cooperative na ndi supposed kuriha, koguo na ndihotete kuriha to na ndiguriirwo matumbi, no ria woka kungurira ndacokaniria mbeca icio ciaga ici cieri ngona ndiracoka muhuko. Murimi uyu uria kurikanite ta Zakari Munyambu akoretwo biacara-ini ino kwa makiria wa miaka 20 akiuga riu ndiri na uguni o wothe. Ndendagia matumbi ciringi 300 riu ndiragurwo 250 na ti kugurwo ni guthaithana nigetha maiyirwo. Uguo riu nitani ndi mumiru kiaro, kwina ciaga kwina andu a wira ndiratiganirie nao ndiramera matige wira. O muthenya ni ndaruta muhuko ciringi 800 akinya 1,000 ndirakiona muico wa mweri ndirahia 30 na ni wira ndiraruta na thirikari ni aturi tucoke wira turute. Kurigana na murugamiriri munene wa thothaiti ya arimi ya matumbi kaunti-ini ino John Jeha ni ugite thogora wa guthondeka irio cia nguku ni wongererekete na gikiro kiiguru matuko-ini manini mahituku, na uguo magatigwo matari na wiki o tiga kuongerera thogora wa wendia wa irio ici kuri arimi. Irio citu ni turathondeka na bei ya iguru tondu ni tukigurira material citu, ona ithuĩ twenderio material goro na ithuĩ twenderia murimi irio tondu tugukimuongerera bei agathia kona ndari wira araruta akafoswo ni kwendia nguku ciake. Mwena-ini wake muikariri giti wa thothaiti ino Anu Wanjiku ni ugite ni macungiriirio kuhinga iganda cio kuona aria mamaguragira ni meyeheretie biacara-ini ino. Tondu thutha wakwa ni murona ndina andu aria ndikite kwandika thini wa factory ino, naya ni amwao aria me haha ni amwe aria nyandikite na kinyanagia ndekano riu nginyite hindi ya kuramukinya ni kuona musara wa kumahe ni tondu arimi matiragura irio. Makiaria na kayo kamwe arimi aya ni moritie thirikari itigirire matumbi ni mendio na thogora umwe guothe bururi-ini na mamaguithiria thogora wa magoti maria mararihio ma iguru niguo kuhota gwitigiria mbeca muhuko-ini.